President wa igoti rĩa gũcokia cira riko mũcirithania Daniel Musinga na arunake Agnes Murgor na Fatuma Sichale nĩo marekereirie matemo ma itua rĩrĩa maugĩte atĩ magatambũrũkia na ũrikĩru tarĩki 7 mweri wa 10 rĩrĩa rĩrĩgĩrĩirwo kũnina gĩthagathago kĩrĩa gĩtuthũrĩtwo mũtaratara-inĩ wa gũkinyanĩria kĩhoto nĩ kĩũria kĩa nũ wagĩrĩire kwandĩka thitango cia mwĩkũĩrwo gatagatĩ ga borithi na atongoria a thitango. Gĩthagathago kĩambĩrĩirie rĩrĩa mũtongoria wa thitango cia mũingĩ augire atĩ thitango ciandĩkwo nĩ maabithaa a borithi rĩmwe cititaragĩrio na njĩra ĩngĩteithĩrĩria gũkinyanĩria kĩhoto. Mũtongoria wa thitango cia mũingĩ no anyitĩrĩire atĩ gũkorwo atĩ maabithaa aingĩ a borithi matikoragwo na ũtaaramu wa watho nĩ kĩhĩngĩca kĩngĩ kĩgiragia thitango ciandĩkwo na njĩra ĩkũhũthia mũbango wa gũtindĩka cira. Nĩ ndũgamano ciatũmĩire igoti-inĩ na mũcirithania Anthony Murima akiuga mũtongoria wa thitango cia mũingĩ arĩ na kĩhoto gĩa kũiyũkia wĩra wa kwandĩka thitango nĩguo agaciandĩka na njĩra ĩkũmũhotithia kũruta wĩra wake. Mũnene wa borithi nĩwe wahanyũkire igoti-inĩ rĩa gũcokia cira riko gũtetia itua rĩrĩ. Pronouncement by the Court of Appeal in regard to the appeal and stay application present before it goes a long way to vindicate our client Mr. Bikeri on the competency of the judicial officer who issued those orders without giving consideration on the practicability and such that the finding and the directions that it is the DPP to draft and present charge sheets in court was an order issued in vain. So our petitioner, Mr. Frederick Bikeri, is questioning on the competence of Honorable Justice Mrima on the grounds that his judgment pronounced has caused national insecurity. The criminal courts of law are no longer functioning. Nĩ gĩthagathago kĩrambĩrĩirie kũritũhia mĩhang'o ya gwetha kĩhoto tondũ maabithaa borithi no mararegete na wĩra wao na magathiĩ na mbere na kwandĩkagĩra ekũĩrwo thitango. Ekũĩrwo makinyio igoti-inĩ mararegaga gwĩtĩka thitango cia maabithaa borithi makiuga mekwenda cia mũtongoria wa thitango cia mũingĩ no ũgwati nĩguo ũreyũmbaga igoti-inĩ. We hope now this will help the president in the fight against corruption because all the people who have had issues are supposed to be dragged to court immediately. It is the court that decides who is innocent, who is culpable, they'll convict. If innocent, they will acquit. So we expect that sanity now that has been brought, the police should move with speed and reclaim their territory as they drag all the suspects before the court of law, and the court of law shall exercise their mandate under Section 89 to admit charges or not admit charges. Mũhũranĩri wa ihoto cia mũingĩ Frederick Bikeri nĩ arĩkĩtie gũikia ihoya rĩa kwenda mũcirithania Anthony Murima abutwo wĩra kũrĩ komishoni ya motungata ma igoti-inĩ nĩ ũndũ wa itua rĩrĩ. Ihoya-inĩ rĩake Bikeri augĩte atĩ Murima atuire itua rĩtarĩ na kĩharĩro tondũ rĩrĩ na ũhoti wa gũkobobania motungata ma igoti na igũrũ rĩa mothe gũkũ nĩ kũhũthĩra ofici yake ũru. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.